Mathaa manini tu thutha wa mĩtaratara ya gũtabania ithurano cia wamũrani wa kĩama kĩa Jubilee kũgĩa na iremithia, mũmbunge wa Kĩharũ ũrĩa wonanĩtie wendi wa kweheria Seneta Kembi Gĩtũra augĩte kura iria irĩkĩtio nĩ mũikari wa Murang'a nĩ iramwendekithĩtie gũtuĩka seneta wao. Akanjira constituency ĩmwe peke yake, tũkaigana na constituency igĩrĩ, then ngamũcinda constituency ithatũ. Ndĩrakwĩra ndĩna record na kũrĩa iratarirwo, ũngĩ take sample, random sample, nĩ ũkora ndĩratongoretie na makĩria 75% kũrĩa iratarirwo guothe. Gũkũ mĩtaratara ya gũcokera gĩthurano kĩu ĩgĩthiĩ na mbere kũbangwo, Irũngũ Kang'ata nĩ orĩtie gũtambũrwo ta mũhotani na njĩra ya kũheo certificate, mĩario ĩrĩa Seneta Kembi Gĩtũra ateanĩirie na njĩra nene. Ndikĩheo certificate kana atĩa? Angĩheo eũ, angĩheo certificate eũ, atongoretie kũ? Tũkĩrĩ kũbatara gwĩka nĩ athiĩ eke tarĩ yake wega amĩcokere. Mwena-inĩ wake Kembi nĩ orĩtie atongoria kũhunjia thayũ na gweterera o nginya rĩrĩa aikia kura magecagũrĩra atongoria arĩa marenda, gũkũ akĩendekithia kĩama kĩa Jubilee gĩcabithie maratathi ma rangi ũtiganĩte na marĩa marateanĩirio mũthenya wa ira nĩguo kũrehe waragania. Iria itanacinwo tũtiũĩ kũrĩa irathire na tũtiũĩ ingĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩkũ, no koguo nĩ tũkwenda tũmenyerere mũno atĩ no ikorwo ciĩ cia rangi ũngĩ, rangi mwerũ, nĩgetha gũtikagĩe na confusion ya ballot papers. Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte ithurano ici nĩ igũkorwo igĩcokerwo kũrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩranĩire mũtaratara mũbacĩrĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.